Ngerenwa iria ciraheanirwo nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri rwĩgiĩ mbeca cirarongoragĩria kũrora ũrĩa bengi thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika cikoretwo cikĩgacĩrithia ũthundũri thĩinĩ wa ũtungata wacio. Na rĩu bengi ya Cooperative nĩyo ĩranĩrĩirwo gũkorwo ĩrĩ na ũthundũri wa gĩkĩro kĩa igũrũ motungata-inĩ mayo, mũno harĩ motungata ma gũkũria onjoria ya gĩkĩro gĩa thĩ na gĩkĩro gĩa gatagatĩ, na njĩra ya gũkuruhania andũ a ikĩro itiganĩte cia kĩwonjoria, oro ũndũ ũmwe na gwĩkĩrĩra ũritũ ũhũthĩri-inĩ wa mĩtambo ya kĩrĩu. Bengi ĩno ĩkoretwo ĩkĩandĩkithia mĩtaratara ya kũhũthia ũheani wa ngombo kũrĩ onjoria. Mwaka mũthiru wa 2024 ĩkĩandĩkithia kũheana ngombo cia mũigana wa makĩria ma ciringi birioni 76 kũgerera njĩra cia kĩmĩtambo. Ũhotani wa bengi ĩno ikĩro-inĩ cia kĩmabũrũri ũkĩte thutha wayo gwĩkĩranĩra ngirimiti na kambuni ya Ibos Investments nĩguo gũkinyanĩria tabarĩra ya waki wa thukuru ĩmwe mwena wa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, thukuru ĩrĩa ĩrĩthomithanagia kũhũthĩra mũtaratara ũrĩa ũhũthĩkaga bũrũri-inĩ wa Ngeretha. Kũgerera ngirimiti ĩno, bengi ĩno ĩkũheana kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi mirioni 110. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria waki wa thukuru ũyũ, mũnene wa rũhonge rwa ũheani wa ngombo cia nyũmba bengi-inĩ ĩno Vincent Kĩhara augĩte atĩ tabarĩra ĩno ĩthingatĩte nginyagia waki wa nyũmba cia gũikara, cia kĩwonjoria na cia motungata mangĩ ma bata nĩguo kũhũthĩria aikari a mwena ũcio mũikarĩre wao. Harĩ mbeca icio ciringi mirioni 80 cikũhũthĩka gwaka thukuru, nacio ciringi mirioni 30 cirĩ cia tabarĩra cia kũgacĩrithia motungata ma thukuru ũyũ. Mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Ibos Geoffrey Gĩtaka nĩagathĩrĩirie ũnyitanĩri wa bengi ĩno, akiuga nĩ ũmahotithĩtie gũkinyanĩria tabarĩra ingĩ ngũrani. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.